Ciira wa ngukumio ya kĩgĩna kĩa mũingĩ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ ũthiĩte na mbere igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ Nairobi, kũrĩa mwena wa thitango ũheanĩte ũira wao kũhĩtũkĩra aira matiganĩte arĩa nĩ hamwe na ũrĩa warĩ abithaa wa borithi ũrĩa watongoragia ũthuthuria ciira-inĩ ũyũ Joseph Odoro, ũrĩa wĩrĩte igoti atĩ ũrĩa warĩ mũnene wa rũhonge rwa DCI bũrũri-inĩ Ndegwa Mũhoro nowe wathanire kwambĩkwo kwa ũthuthuria wa ciira ũcio. I was directed by the former director, DCI Mr. Ndegwa Muhoro, to proceed to City Hall, it being a special team to investigate a case of fraud that was happening at the cash office at City Hall in Nairobi. I was heading that special team. Odoro erĩte mũcirithania wa igoti rĩrĩ Charles Ondieki atĩ ũthuthuria wao warongoreirie gĩkundi kĩa maabithaa mũtambo ũyũ wa Jambo Pay arĩa wĩra wao warĩ kũngania magoti hatarĩ kũmakinyia kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi, mateta marĩa maheanĩtwo nĩ ũrĩa warĩ ngavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko. The revenue were being collected by a company known as Jambo Pay and Web Tribe, whose owner I was told was one Mr. Danson Muchemi. Mwena-inĩ wake ũrĩa warĩ minista wa kĩgĩna kaunti-inĩ ya Nairobi Winfred Gathagu erĩte igoti atĩ maabithaa anene thirikari-inĩ marĩ na mũbango wa kũhagũra ngavana Sonko kuma wabici-inĩ kũhĩtũkĩra kũmũkuruhania na ngukumio ya kĩgĩna kĩa mũingĩ. Is it indeed true that there were changes during the tenure of the governor then, Mr. Mike Mbuvi Sonko, with the changes in terms of staff, especially the cashiers that you talk about? There were changes? Yeah, there were changes. Yeah, there were a lot of changes, especially in finance department. Geared towards fighting? Towards fighting corruption. Cira ũyũ nĩ ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩrio kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.